Arutwo a grade 6 nĩ matanyĩtwo gũkaneka kĩgeranio kĩao mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ, kĩrĩa gĩgakorwo kĩrĩ gĩa gũtiriha mathomo mao ma thukuru cia mũthingi, na nĩguo mwaka ũkĩte maingĩre junior secondary. Ministry ya gĩthomo mũthenya wa ira ĩkiuga kũrĩ na thukuru 1500 iria thirikari ĩkũranĩte na igakorwo igĩthomithia mathomo ma junior secondary. Ministry ya gĩthomo ĩkĩria thukuru cia andũ kĩũmbe gwaka irathi ingĩthomerwo nĩ arutwo aya. Private schools onacio cigerie mũno kwĩharĩrĩria, tondũ nĩ ikuaga ciana nyingĩ cia iria ithiaga high school, onao maharĩrie irathi iria cigũka gũtambũrwo nĩ thirikari, na thirikari yoka yahĩtũkia ona thukuru ciana citũ itigathumbũka. Aciari aingĩ marĩ na hahũ ya ũrĩa kĩgeranio gĩgakorwo gĩtariĩ, kuona kĩaya gũgakorwo na anja iria mũrutwo abatiĩ gũcagũra, ũndũ ũrĩa matamenyeretio igeranio-inĩ ciao. Mũtaaramu wa mathomo Ndagĩtarĩ Paul Wanjohi augĩte ũndũ ũyũ wahota gũgakorwo nĩguo ũkahũthia mĩmakĩre ya kĩgeranio kĩu. Gĩtũmi kĩa multiple choice hihi nĩgetha marking ĩkarĩka na ihenya, tondũ tũrona ciana ici wona ciarĩkia, reke tuge cikarĩkia mweri wa 11 kana hihi kĩambĩrĩria kĩa December, no nginya maumĩrĩra macio ma igeranio icio makorwo marĩ tayari ciana citanarĩa Christmas. Oho kĩgeranio gĩkĩ kĩaya gũgakorwo na arũgamĩrĩri arĩa magakorwo matũmĩtwo nĩ kanjũ ya igeranio, mũgarũ na ũrĩa arutani a thukuru ĩrĩa mwana arathomera nĩo mararũgamagĩrĩra igeranio cia grade 4 na grade 5. Oho kĩgeranio nĩ gĩgakorwo gĩkĩheo ihinda rĩrĩa mũrutwo abatiĩ kũhũthĩra na akorwo arĩkĩtie kĩgeranio gĩake, mũgarũ na hau kabere. Wanjohi akiuga arutani aingĩ nĩ makoretwo magĩthomithio kũmenyeria arutwo a CBC gwĩka igeranio na ihinda. Kenya National Examination Council nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũhe timetable. Gũtirĩ kĩgeranio onokorwo nĩ kĩa grade 3 kĩrĩa gĩakorwo gĩtarĩ na timetable, na timetable nĩ kuga atĩ okorwo nĩ hingo ĩrĩa mareka mathabu, mathabu macio mareka na ihinda rĩigana ũna, hihi mahota kũheo ithaa. Kĩgeranio gĩkĩ kĩa grade 6 gĩkuĩte marks 40, nacio igeranio iria mekire grade 3, grade 4 na grade 5 igĩkua marks 60, na subject ithano nĩcio magakorwo magĩka irĩ kĩgeranio gĩa gĩbũrũri, iria nĩ mathabu, gĩthũngũ, gĩthweri, integrated sciences na social studies. Harĩ CBC tũtirarikoya atĩ maũndũ maingĩ, kũrarikoya skills cia arutani. Senior secondary ciana nĩ cigakorwo cigĩthiĩ mĩena na mĩena, tondũ rĩu thukuru he thukuru ĩgakorwo hihi ĩrandiru na ũhoro wa mathako, ĩkorwo ĩna facilities icio. Wanjohi akiuga gĩthomo gĩa CBC nĩ gĩgũkorwo gĩkĩrehe ũiganania kũrĩ arutwo othe gũkũ bũrũri-inĩ, kuona arutwo aingĩ magakorwo magĩthiĩ junior secondary thukuru iria imarigicĩirie, na nĩkĩo thirikari ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra kuongerera waki wa irathi iria igathomerwo. Koguo ciana ici rĩ, placement yacio ndĩgethwo na computer, ĩgethwo na zone. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwana ũrĩa ũthomagĩra primary ĩrĩa ĩ hakuhĩ na kũrĩa ciana kũrĩa secondary ĩrĩ, kũu nokuo agathiĩ. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩarĩra mĩtaratara ĩtiganĩte nĩguo mathomo ma CBC matigakorwo na handũ megũbaca, kũrĩa rĩu arutani makĩria ma 60,000 a thukuru cia secondary marathomithio mathomo ma CBC nĩguo makorwo maharĩrĩkĩte kũigana gũthomithia arutwo a junior secondary. Rĩu thukuru cia andũ kĩũmbe iria igwaka irathi cia junior secondary no nginyagia makorwo makĩarĩra mĩtaratara ya kwandĩka arutani a secondary arĩa magathomithia junior secondary, kuona arutani a mũthingi a CBC tio megũkorwo magĩthomithia junior secondary. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.